Andũ aingĩ makoragwo moĩ thabai tarĩ mahuti ma kawaida kũrĩa matakoragwo na ũmenyo wa ũrĩa thabai ũngĩhũthĩrwo. Tũgacera mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita kũrĩa tũracemania na atumia aya marĩ mawĩra-inĩ mao ma gũtua thabai ũrĩa matwaraga kĩganda-inĩ gĩa njĩra mwena wa Matathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thabai nĩ kĩmwe kĩa indo iria momithagia. Kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩũmithia irio mĩthemba ĩtiganĩte ta matharũ, thibinaji, marenge, marigũ ma gũkaranga, karati, thabai hamwe na indo ingĩ na ingĩ magacithĩa. Na haha Kahura ũrĩa nĩ ũmwe wa mũrũgamĩrĩri agatũtarĩria ũrĩa mokire na rĩciria rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ mũno, no hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte gũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ indo itaigĩkaga kwa ihinda inene. Na kwoguo tũkĩona korwo no tũhote gũkorwo tũkiumithia irio icio no ikoragwo igĩteithia andũ thĩinĩ wa community ĩno. Kuona itũra rĩrĩ rĩa Rari na matũra marĩa marigicĩirie nĩ gũkoragwo na heho, tũkenda kũmenya ũrĩa momithagia irio ciao. Tũmithagia na riũa tiga rĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno, kwoguo rĩrĩa kwĩna riũa rĩega na rĩhiũ wega no ciume na mathaa 48, no hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gũtarĩ na riũa no cikare kinya thikũ 3 tũkĩũmithia. Kuona nĩ mwĩkĩrĩire mũno ũmithia na ũthĩi wa thabai kĩganda-inĩ gĩkĩ, thabai ũteithagĩrĩria atĩa mĩĩrĩ-inĩ itũ? Gũthambia thakame, ũndũ ũcio ũngĩ thabai nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno na andũ arĩa marongithia ciana nĩ tondũ nĩ wongagĩrĩra iria, na ũndũ ũcio ũngĩ thabai nĩ ũteithagĩrĩria atumia arĩa makoragwo mena ruo hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Hihi indo ici ciũmithagio cikaraga kahinda kaigana atĩa ingĩgathũka na mũndũ angĩenda gũciruga angĩruga atĩa? Cingĩaga gũkunũrwo kana ingĩaga handũ iraingĩrĩria rĩera no cikare kinya mĩaka 2. Angĩkorwo nĩ nyeni nyũmithie cibataraga kũrindwo maĩ-inĩ, ongorwo ũrahũthĩra maĩ mahiũ ũkũhũthĩra ndagĩka 10, na angĩkorwo ũrahũthĩra maĩ mahehu ũgũcirinda maĩ-inĩ macio mahehu ndagĩka 15. Na tondũ gũtirĩ biacara ĩtakoragwo na moritũ, Kahura agatũtarĩria mathĩna marĩa makoragwo namo. Njĩra ĩrĩa tũhũthagĩra ya kũmithia irio ĩhũthagĩra riũa thĩinĩ wa solar dryer ĩno yakĩtwo ta greenhouse. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na riũa irio citũ rĩngĩ nĩ igĩaga na ũhoro ũcio wa gũthũka, ona rĩngĩ no cigĩe mold nĩ tondũ wa gũkorwo citiroma wega. Oho Kahura nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩhĩmbĩrie njĩra ĩno na hatirĩ hĩndĩ ya Kenya magakaya nĩ ng'aragu. Tũngĩiyũkia njĩra ĩno ya kũmithia irio nĩ kĩonereria kĩnene atĩ nĩ twakinyũkia ikinya rĩmwe harĩ kũrũa na ng'aragu bũrũri-inĩ, kuona irio ici nyũmithie no cikare makĩria ma mĩaka 2. Ngĩribotera Kameme TV ndĩtũrĩ-inĩ ya Matathia kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.